Yes, karibuni sana thank you muno muno wa Paxson TV. Twi haha uguo handu akikaine za homeland. Haria mundu akikaine ta Cukura Nairobi arakiambiriria thabarĩ yake riu akorwo kuingira kuria kundu gukikaine ta Bruce Springs akorwo akiambiriria igongona riake kuria Tereiro ni makirima a Kenya. Karibuni sana igongona riothe igukorwo kuria thiini wa YouTube ya Paxson TV. Weterea ati makinye. Oh, sawa. Haya. Asante sana. Yes, tukire gukuo kundu gukikaine ta homeland. Nĩ igongona rĩrakorwo rĩkĩambĩrĩria. Twĩna Cukura Nairobi. Igongona rĩrakorwo rĩkĩambĩrĩria haha ũguo tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ũguo kũndũ gũkĩkaine ta Bruce Springs. Mũtagwo akĩona hakĩrĩ na Mugogotenk eni ũrĩa aragĩkorwo agĩkuo naguo. Asante sana. Aje arakorwo kĩingira hau nĩ mũtumia wake oĩkaine ta Kugegia. Igongona rĩrĩ othe tũkorwo tũkũmenyithia kũrĩa kwa thĩinĩ wa YouTube ya Paxson TV. Kwa gĩkorwo ndĩra subscribe Paxson TV YouTube. Ũthiĩ harĩa subscribe hutiga kĩgĩrĩ ka notification. Nĩguo tũkorwo tũgĩũka kĩndũ kĩũĩkaine kana tũkorwo tũkĩrehe event hau ũgakorwo ngabero ũkorwo kĩreherwo kĩndũ kĩũĩkaine ta notification. Asanteni sana. Na arĩa makĩrĩ hakuhĩ moke event. Ndio megũkorwo magĩrĩte kwagĩra. Joska Berithia Karago Muraya amefika. Pia wamefika wote wako huku. Wako hapa wako Bruce Springs wote. Yes. Niguo. Asanteni sana. Nyothe mwego kumurakirorera. Ndikana gwika kindu gitagwo subscribe kuri mwena wa YouTube. Ungirora mundu kigene ta Dennis Njuguna ka Cukura Nairobi ayokete na andu matiganite streets. Muthenya wa mothe Priscilla Jerry Guda Hawaii mambo vipi shiko karaoke asante sana. Make sure na subscribe kuri mwena wa YouTube. Niguo tokorwo tukirehe igongona riri kuri uguo. Ukorwo kireherwo kindu kikaine ta notification. Ndio subscribe utha ici tene. Ni wapi na event ni ya nani? Ulikuwa unataka kuuliza ni nani? Mtoi wa Mburu event ni ya Cukura Nairobi hapa Bruce Springs. Event kana igongona ni ya Cukura Nairobi hapa Bruce Springs. Muthenya wa umothe. Asanteni sana. Maundu mahana uguo. Mechonje sana. Muthi hari thini wa YouTube mu subscribe. Tuko tukimumenyithia ule maundu mekorwo mahana. Fatima Machari asante sana. Tuko ndani sana mpaka mwisho. Asante sana. Moke na dare gai haha uguo mumenya twikuria thini wa YouTube. Niko tukorwo tukimumenyithia niko tukorwo tukimumemerekeria. Yes. Asante sana. Tukiri na Chumamoto Media guku twina Dominic haha uguo. Ekanetha Dominic idia ndo. Ebu county andu aya ebu gaire kai sana. Idia ndo umere witagwo atia niki ukire uga muthenya wa umuthi. Hamari twanditagwo Domitas tukire guku nĩ ũndũ wa Cukura nĩ kũmũnyitirĩra nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ atwĩtĩire nĩguo tugire mũno nginya twĩkinyie kaihu na kwa tucemanie guku Bruce Springs Hotel twĩnyitĩrĩre njamba ĩno nĩ njamba itũ nĩ njamba yumĩte haraihu na rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩguo ugire ĩna album na nĩguo tũkire kũmũnyitĩrĩra nĩgetha tuone ũrĩa ũgũikara na Ngai mbere maũndũ nĩ mekwagĩrĩra twĩ guku Bruce Springs Hotel Thika Road. Asante sana. Rĩrĩ tũraingĩra na twĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Yes. Urenda kumera ati arĩa matarĩ makinya. Mũndũ wothe aigue karibu na Ngai amarehe thabarĩ njega o nginya makinya haha Bruce Springs. Nĩ biũ. Rĩtingĩtĩra tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ itininanagĩra nyeki na Ngai no nginya arĩka ũndũ na Ngai ekaga ũndũ na gĩtũmi na harĩ ũrĩa Ngai abangĩte na harĩ ũrĩa athurĩte. Wow, andu ma expect mũthĩ. Mũthĩ mara expect mũthenya mũnene mone Ngai. Matikanyone no mone Ngai. He mũndũ wĩ kũndũ kũraihu mũno nĩ wende gũgũsupport. Nĩ anakorwo ikinya mũthenya gũkũ guo. Hihi ũngĩenda kũmwĩra atĩa na no ũheane namba yaku? Ngũmwĩra athiĩ na mbere na kũni support. Namba yakwa nĩ 0741 221 804 na ningĩ twĩ live kũrĩa gwa Cukura ya Nairobi. Kabisa. Yes. Asante sana. Thank you muno. Family nĩ ũkire nayo? Family nĩ njũkire nayo? Ndĩrĩ gũkũ. Nĩ ũkĩgeithania haha. Family nĩ ũkĩgeithania. Nĩ ũkĩgĩka ũndũ. Tuthi haha
Yageithanie. Hena andũ marerora haha mageithie mere hai. Mrĩa ma fans. Yes. Yeah. Mere nĩ weho. Niĩ nĩ ũtumia wa Cukura ya Nairobi na Ngai amũrathime. Yes. Mothe ndĩra expect kĩ? Mũthĩ gũtwara launch bara yakwa na Shaitani na Baba Pore na mwĩ karibu inyuothe. Asante sana. Ndio kĩgera kũmera arĩa matakinyĩte na arĩa mekũraihu. Arĩa matakinyĩte tũrehoya mekinyie na ihenya. Thank you. Asante sana. Twĩtonye kĩtwara nina mũndũ ũngĩ wĩ haha ũguo. Ndeithia andũ. Nĩ ndamugeithia mũno. Wana Fatson nawe rĩ. Nĩ Fatson kana Fatson. Niĩ na ni rĩ no gwĩkena na njana ici. Twĩha nĩ ũndũ wa mbara yakwa na Shaitani. Andũ makĩmenya ngoma marũire kuna Jona. Baba Pore. Rĩngĩ okorwo na mũndũ akiuga Pore nĩ gũkorwo nĩ ahĩtĩtie nĩ kwaria na ngoma. Nĩ wandehera. Nĩ 15. Sawa. Haya ndigũkũhe abotige. Rĩu rĩ haha nĩ tũraunji na tũkenerere mwana wa mũthenya akiona mwa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuma kĩara-inĩ Ngai agakwambia mbararia no akĩona nginya twĩna safara gathimiti Fatson no akĩona nginya ũrĩa mũkĩte mani ona inyuĩ mũtiũkĩte haha nĩ kũrakara mũkĩte nĩ gũkena ona ithuĩ tũgakena na tũkamũteithia mũno nĩ ũndũ wa gũka na tũmwĩre Ngai wa mũrathime na Ngai na mũsubscribe piũ na mwĩrorerwo bũrũri ũyũ wothe nĩ ũndũ wa gũtĩĩka gũka gwĩcũkũra ona njeci ĩno ya nduthi nĩ ya Gĩthũrai ndamĩtambũrithia mbere ya kamera ciothe Ngai amarathime na meke wega nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa Cukura ya Nairobi na nĩ tũkenete mũno bara yakwa na Shaitani yambĩrĩirie ndahonoka oendelea ndoimbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ nĩguo ngoro yaku ĩkene no kũgacithirie baba hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya wathire ta wothe ndeciragia ngoima kũnotonga kumbe gwake gũtirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire wa baba ngĩrĩra ngĩmwĩra Baba Pore hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie icio nĩcio tũrara ũmũthĩ na ingĩ nyingĩ iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ Mwathani ũrathanire Baba gũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire wa baba ngĩrĩra ngĩmwĩra Baba Pore hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie mũndũ angĩkuona akũmenetũ na gũtirĩ kĩndũ mũretania na ti wa mbarĩ cianyu ti wa irunga cianyu mũngĩgacemania kamwĩre ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesũ na nĩkĩo thurĩtwo na niĩ ndathurirwo ndĩo nda ya maitũ na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake ĩno nĩ thakame na ingĩ nyingĩ ũkĩrĩkĩrĩria hena maraugaga igongona rĩtigũthiĩ korwo rĩgĩthiĩ na mbere ũkĩenda kũmera igongona rĩao no rĩao tutaendeleza igongona ta nimeke atiriri kama unajina huo ubanzi hapa kama unajina huo ukuje ubanzi hapa ekegwire o mundu akoragwo na kirathimo giake koguo na giki aria marauga ati gitingĩenderea tumaca na ithu na andu mamenya tutiramenderia guoya ona acio maroka guthukia tutiramuhura tukumutigira Ngai andiru na inyue tondu inyue mutiri undu muwi atogothi tuthiete ngina kũraihu mũno Ngai ana ingĩtigĩra ndakĩrĩria kĩũria ona arĩa mabangire igongona mũthenya wa Cukura nĩ tũmoĩ na tũtiramatamũla na igongona no rĩgũthiĩ na mbere na Ngai no akwĩonania atua nauo arĩa me street-inĩ nĩ mamenye nĩ moima tondũ ũrĩa tũroka gwĩka ndũreka Nairobi ndũreke tũheo mbeca icio muone rũciũ twĩkanairo na tũtherie Cukura nyingĩ mũno ĩni no nginya mathere nginya taya moima no nginya moime aya tũmonaga kũhetũkĩra kũrĩa Cukura-inĩ tũgathiĩ tũkamera matige ngamu macenjie na mĩtũrĩre yao ĩgacĩre thengio mũno na mũrathimwo
Sawa thank you muno we urakirora ko gumwe na Facebook asante sana te goko kodo kikaine ta Bruce Springs turakorwo tukimemereka igogona ria Cukura ya Nairobi twathia ria Bruce Springs ugienda kuona igogona riri turarimemerekia kuria thiini wa YouTube ya Paxson TV nende turaigira it's a grand entrance tucemani hau thiini wa YouTube asante sana haya